Ti undu mugeni kuri a Kenya, wabici cia nene thirikari-inĩ cia kaunti kũbunjwo na maratathi ma bata oro ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia bata cia thirikari kũiywo. Kwa mũhiano, wabici ya mũnini wa gavana wa Murang'a nĩ ĩrĩga kũbunjwo na maratathi, kompyuta oro ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia bata ikĩiywo. Kaunti-inĩ ya Kiambu, wabici cia mũtongoria wa thitango cia mũingĩ irĩ nyũmba-inĩ ĩno. Kũrĩ na wabici cia andũ kĩũmbe na to wabici tu tondũ nginyagia mĩkawa ĩrĩ hakuhĩ na wabici ĩno. Thabarĩ tu nini kuma wabici-inĩ ĩno nĩ wabici ya kamĩtĩ ya arutani ya TSC. Kũingĩra ndũrabatara gũthũrimwo kuona no ũingĩre ndagĩka oro yothe ũngĩenda. Ona kuo kũrĩ na wabici cia andũ kĩũmbe na nyũmba iria iriganĩtie na wabici ĩno nĩ mĩkawa, irabu, oro ũndũ ũmwe na nyũmba cia agendi. Kaunti ĩno ya Kiambu no ĩmwe gatagatĩ wa kaunti nyingĩ iria mawabici maya ma thirikari makoragwo makomborete nyũmba mataũni-inĩ. Wabici cia thirikari nĩ irĩ maratathi ma bata na marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩgitĩrwo. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, maratathi maya nĩ magitĩrĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Ngĩribotera Inooro TV kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.